Kĩharo-inĩ gĩa Karatu, Gatũndũ South, kaũntĩ ya Kiambu. Aikari mekinyĩtie kĩharo-inĩ gĩkĩ na mathĩgĩ makĩenda anja cia kĩrĩa gĩathire na mbere gĩgĩtiganĩrio nĩ ũrĩa wahetwo kandarathi ya gwaka na gũkĩrĩkia gĩgĩkinya mwaka wa 2020. Nĩtwarĩirwo kĩharo nĩ mũthamaki wa bũrũri na tũgĩkena nĩ ũndũ wa kĩharo gĩkĩ na ingĩ ciarĩ kuo a Wanguru, a Kĩrigiti, tũgĩkorwo twĩna mũnyaka twarĩ andũ amwe a kũheo kĩharo. Kĩrĩa kĩa ũmũthĩ gĩtuĩkĩte maithori tondũ nĩ kĩagire kũrĩka, ciana citũ ikoretwo cigĩthĩnĩka, ta ũngĩrora gũkũ guothe ũguo kũhana. Rĩu tũroria tũrĩkĩrio kĩharo gĩkĩ tondũ ciana citũ ici ciĩ haha hakuhĩ, cukuru ici ciĩ haha hakuhĩ ciana citũ ithomagĩra, ciathakagĩra gũkũ na rĩu itionaga gwa gũthakĩra. Twĩtagio o mwana ciringi 100 magatwarwo na gũkũ itũra neighbour rĩtagwo Rũbũri nĩkuo mathiaga gũthakĩra tondũ matirĩ na gwa gũthakĩra. Ona thengia wa kwĩrĩgĩrĩrwo kwarahũra mathako ma mũbira mwena ũyũ na ũhoti wa gũkuua macambĩki 4,000 arĩa kĩerĩgagĩrĩrwo kũhũthĩra ciringi mirioni 260, aikari marauga ona thengia wa maya mothe gĩtuĩkĩte kĩharo gĩa kũrĩithĩrio mahiũ nĩ aikari amu nĩkĩamerire ria gĩatiganĩrio. No thaa ici rĩ, kĩharo gĩakwamire ona ciana citionaga gwa gũthiĩ gũthakĩra, anake nĩ meingĩrĩirie maũndũ-inĩ ma ũrebi, matũraga kambĩ makomete. Rĩu koguo ihoya rĩakwa rĩ, nĩ kĩharo gĩkĩ rĩ, kana tũgĩcokerio ũrĩa kĩarĩ. Tũkaigua twĩna ruo ngoro nĩ tondũ tũkĩruta wĩra gũkũ nĩ wĩra wĩna mĩnoga na nĩ twehinyagĩrĩria na tũkaruta nĩgetha kĩharo gĩkĩ kĩrĩke na ciana citũ cione gwa gũthakagĩra, no thutha wa ũguo tũgĩtunywo mbeca citũ, ũcio nĩ ũndũ twĩkĩraga ruo mũno mũno mũno. Nĩ morĩtie rũhonge rwa mathako bũrũri-inĩ rwethe kĩhonia amu imwe cia indo cia makiri ma mbeca iria ciathondekaga kĩharo kĩu nĩ ciatiganĩirio kũu ta cuma, mũthanga na kagoto na no gũthũkangio irathũkangio nĩ ehĩtũkĩri. Tũkĩrigwo ka gwathiaga atĩa, ta ũngĩrora gũkũ nĩ kuona mabati mateangĩtwo gũkũ, thingo imwe nĩ cigũĩte ciothe, thingo ona kĩrĩa mona nĩ cigũĩte ciothe. Tũkarigwo ta rĩu ndĩrarĩ kũndũ gwĩtagwo Wang'uru, Wang'uru kĩharo kĩu gĩakĩtwo thutha wa gitũ, na Wang'uru nĩ kĩrĩkĩte. Ũngĩthiĩ Kĩrigiti kĩharo kĩu nĩ kĩrĩku. No kĩharo gĩa Karatu Stadium, ndimenyaga kana tũtigĩkoragwo na vote kana tũtigĩthuranaga. Nĩngwenda kwĩra mũthamaki wa bũrũri ũhoro wothe ũingĩrĩrwo gatagatĩ tondũ ciana citũ cirathiĩ kũndũ gwĩtagwo Rũbũri kilomita 5 kuma haha gũthiĩ mathako. Niĩ nĩ niĩ ndarugagĩra aruti aya marutaga wĩra kĩharo, kũhũnia arũme 42 kana almost 50 toro ũndũ oro ũguo, mbia ciakwa nĩ mandunyire ngiri 161 na ndathiĩ kũndai arĩa marutaga wĩra manjĩraga onao ti arĩhe. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga Wambui.